Mathomo ma kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩ igeretio thĩinĩ wa macukuru 12 kaunti-inĩ ya Bungoma, mĩhang'o ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Commission ya wandĩkani wa arutani bũrũri-inĩ TSC. We have been choosing at least one school per sub-county to take place in this TSC test run, whereby teachers are teaching remotely, and that's where the TSC is requiring us to go. Same applies to potassium. Bata wa kũruta arutwo gũthoma kũhĩtũkĩra nenda wanyitirwo na hinya rĩrĩa COVID-19 yagũmĩire bũrũri na gũtũma macukuru mahingwo, gũkũ ikinya rĩrĩ rĩkĩrĩkana ona rĩu nĩ rĩgũteithia arutwo aya gũtwarithia na mbere mathomo ona rĩrĩa matarĩ cukuru. Remember, one of the biggest challenges we have in the country and in Bungoma County in particular is the shortage of teachers. And what we are seeing is that with this kind of network connectivity, with this kind of remote learning, we shall have one teacher reaching many schools and many students. The world has now become a global village, and the only way we can empower our children to attend the same classes with other children elsewhere in Kenya and in the world is to embrace ICT and invest in ICT in our schools. Ona gũkĩrĩ ũguo, igeria rĩa mathomo maya nĩ rĩtũngĩtwo nĩ mĩhĩnga ta wagi wa internet na gũtũma irathi ciĩgucia gũkinyanĩra. ICT infrastructure is a major problem. Most schools have not embraced ICT infrastructure so much. You find a school needs a projector, a school needs a computer, school needs a modern lab. That is the key things we need. Arutani gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma kũhũthĩra mĩtambo ĩno nĩguo mahote gũtambia ũũgĩ ũyũ kũrĩ arutwo. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.